My shiny mark, Jeremiah 29, for I know the plans I have for you. Thutha amutheri Samido niaritie na gukorwo akinyitanira na family ya mutigeire Jeff Mwathi uria kuratuika arakwire na njira ya kiriga mwena wa Roysabu kuria muini wa nyimbo cia mugithi aikaraga niwe witagwo DJ Fatso ni ndito itigite andu aingi na kimako na ciuria kiodolita kuona gikuo kia Jeff nginyagia dagika ino gitiri kiramenyeka indi uthuthuria wa gikuo giki ni wambiriirie kuria uratongorio ni rohonge rwa DCI. Family ikihurukia mwiri wa Jeff na kiriro na kiha kingi makiria. Samidoh akiaria mathiko-ini mayani augite gikuo giki kiratigire ngoro yake inamite kuona ni mararagia kaingi na nephew yake niwe Jeff na akiumiriria family na ngoro yake ni araugire Ngai ndakararagio na akauga aihuire na ihuru rĩngĩ makĩria naho akĩongerera meta family mena mwĩhoko furithi ni magwĩka ũthuthuria mũiganu nĩguo ngoro ciao ciganĩre na cihone gũtuĩka ũrarakagia nake na thimũ maita maingĩ na tugaga ũndũ wa Ngai ndakararagio indo tiguo ũguo twĩhe hinya. Samidoh ndararĩ arĩ wiki nĩ aranyitĩrĩirwo nĩ Karen Nyamo na Karen akĩaria nĩ aromĩrĩirie bamĩrĩ ĩno na kũmera maiganĩre nĩ ũrĩa Ngai arekire kuona arekire na kwenda gwake akauga metĩkĩre ũguo kũrĩ kuona kũrĩa arathire nĩkuo kwega na no tũkamũkora na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩranyitanaga na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ihoru na tũtigũkararia Ngai o ũguo Samidoh auga tondũ maandĩko ma Ngai maugaga nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo maica-inĩ maku Jeremiah 29 for I know the plans I have for you koguo ũguo noguo Ngai arabangĩte na twathiĩ igũrũ nĩ tũgacemania nake na kou gũtikoragwo na ihoru gũtikoragwo na ruo kou athiĩ koguo Ngai nĩ amũhurũkia na nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩguo na ithuĩ kuma gũkũ gwa kũroria TV tũgathiĩ na mbere kũmĩrĩria bamĩrĩ ya nyina wa Jeff na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ na andũ aingĩ o ta ũrĩa makĩrĩ na mwĩhoko ũthuthuria nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩka na ciũria iria andũ makĩrĩ nacio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff nĩ gĩkuonekana gagĩkũririkania ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere gwĩsubscribaga thĩiniĩ wa YouTube channel itũ nĩwe kũroria TV mwena wa Facebook no kũroria TV na TikTok no kũroria TV nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau.